aya ri ni moi gwikira mask. Mask ile ti kwihumbira. Yes. No matingihumbira muno wakahinda. Okay. Na nitugaga atiriri ona ngienda ri mieri 6 ni ugukorwa oni uko mumenyete no riri thina wi haha andu aya tondu ringi onani agiuka kuri ni onani ndi broken ri uririkane mokaga taraika niga no this ugicemania na mwana kiosho kana mutumia ucio agikwira uria kwendete akuhingaga maitho na wenda. Oh yes, aria niguo tukinyaga hau akuhuragiriria wendo uria Kamaro ainire utari murugurie. Aya nduri woneka kungi nduri wawona to ucio riu red flag ri undu wa mbere angikorwo okira giothe muraria niwe nie njikaga nie ndacemanirie nie ni wagirirwo oppose wicirie ndarakuhe kanya. Undu wa keri no kaundu very simple njiraga andu taru no tuthi mukawa irio citu cikare wone ura ndari actira wita kana makanga kana nene wetire nginya manager wa mukawa wone ura ndari act na daria wagirirwo kuoyo niwe arera no ndangihota gukwira arakwira uyu ni at one point agikoro wakoro we mwena oya no hani njikirete mask gatakati gakwa nawe koguo ni tumaundu ni ndaje gukwira ona tutingirete nyumba ngueyo ona tinjega uguo raria you know everything na nimenda go control na mamenya ni wona riu niho tukaga rough bombing wambie gwiciria aikariki okaga ndagika agakura bomb agagwika kiundu mahwa agagwika tia holiday aria mena mbeca ri tondu ko miena iri they are those with money kogwa huthagira mbeca ciake nicio hinya kuri aria matari mbeca mahuthagira kanua kao nitugire ni pathological liars. Pathological liar ni riri makuhenagia makurorete na ndangibrini maheni ona ringi no one ta uraro akari we wina gathina nimatumaga wone ta kidogo wina thina tondu arakwira ona yo kona agana ni magueno njikirite ni ya red ya black. You see koguo ni kuri tu maundu twingi nikio njugaga atiriri tugithie kuhana mundu atige kuhinga maitho ma meciria uthie na hakiri ukue hakiri emotions na hakiri kaingi hindo ya dating phase ri ni tuteaga hakiri tugakorwo tuona maitho ni emotion igakenio ugekwatia na ndagika ni akwiraga ru ni tuikaranie ni ndirenda mwana ona mutiwaine ona ndakui na ndo ingi ungiuria ndagika nini ona matimenyaga ona maikaranirio ona matimenyaga ona mabangirio hiki ukaigua ati thutha wa mieri 5 ni wiki turavanga kana mieri ona no tucemanie wiki ya gatatu arakuria riu ukangira twana ri tariki riu twakihe handu igira na ndikwenda kuriganirwo Jo aigire uhoro wa andu aya makinya mucii ni undu wa uguo makorwo matinikangite ngoro ri na Jo ni iga wega makinya mucii ru matuikaga o no ina guku nja maikaraga uri andu marenda na ore marenda makinya mucii ri nduro ndungijika it is me ni ndakuingiria box riu he kindu mendaga ni mendaga gu supply ro wanaigua tukiuga you are the supplier supplier agirwo atia ni moi ni makuhatagiriria ni magukontrolaga so they know. Oh yes, because that's how they live. But they don't know it's a problem to them. Matire undu ucio ona ungitua kumwira ni uhinyagiria mutumia it's not news. It's not news. Onioe ni wega reka koguo ri supply oyo ri hingo ciothe riri urarira uranegena murakayakayania ura justify riu icio nicio irio ciake kiriro giaku koguo ri aturaga akuhinyagiriria na riria we ndonaga njiraga andu atiriri tondu manjuragia atiriri ati kariki ndonaga agika uru igua ona twathi muci twacira they are very vulnerable by them makome very vulnerable hai ni mariraga na ihenya ona no aturie ndu na victim ni mogo cira arware hau ona no ona ni ona nikio wonaga ni ngiuma guku wiki ngima ngathie ni maundu ta maya na no igua no na no hetetie ndoi gwitikira
koguo riu riria wamenya ndugucoka kumusupplyra misa riri ruo ri mabagia kurwara gutuka vandu koguo matitigikaga ndungimo attached ndungihota kumutiga roni akioria atiriri riu conversation icio ati ni atia wekire nigetha ati matiganire agithie kiadmit thibitari na kera agitari ihurire ex wake nigetha ati nakinya agicokingura karitha akimecothereria akiona uria arariact matitigikaga tugaga atiriri they are experts of drama. They know how to act. Kakara. Haya, muragitigana agathie thibitari na akarwara hau na ke admit. Oh yes. Na mugathi inyuothe na andu othe ma ona ego kiuga ni gukua akwe inyuothe bururi ukamba kurugama. Ona ni kuga ni commit suicide. Exactly. Or they can threaten with that. Ati mimi ukitoka mimi na hakuna haja ya mimi kuishi. Ni gukwira nie ndingitura. Actually ugo Dr. Becky arauga, let me tell you. Andu amakona ni makona ma extreme on both ends. Nona riu hari ucio nona riu hari ucio nginya arauga ni ekwiyuraga uri ungi nake akauga ni athi thibitari ni admitwo ni arwara, you know, he ungi kuonagia nduri na muturire nja wake. Good. Riu we wa mutiga ndukona mundu ngi we ona gutire mundu ngi kwenda we wonaga hana atia we wi fure ni ona ni thandi nguiguagira ona gutire mundu ngi hota guikarania nawe agakwananga nginya nima ona yokaga ngai na nima ndatiga uyu ri ona ni ndithegethege acha gukorwo na njo ni thanjiguireire. You see, I am so horrible that no one can love me. Ati ni favor riu akuonagia ni favor aragwika gukwenda ukenyarara ukona riu ona we nduri na muturire nja wa mundu uyu. So those are the two extremes. And again no mameke in a subtle way kana kiundu kihoreru to nginya akorwo nicio icio riu Dr. Becky kuga atiriri ni mithemba mingi ni haria marakwana ngai that way ni haria ya very cunning mekaga very cunningly ni aramenya actually one trait na Dr. Becky ni gututariria hau makiria tondu by the way Dr. Becky ni athomeire uhoro ucio nie ndithomeire nie ni research njikaga na gukiona cases iria ndira handle you know koguo ni gututariria wega makiria andu aya ri ni kuri mundu uthiaga ringi aradeal nayo kuringana na uria hana no ndaga kwa farm. Actually ungienda kumenya mundu ena trait kana ungienda onawe kwimenya ati wina trait cia narcissism ni kuonaga we wendaga okwirwo wega waku we wendaga okureceive we no kureceive receivaga you know no nduhotaga kwira andu angi na wathi environment ina mundu ungi uhana tangi gukira taraiguika muno makiria the competition nigetho stand out nwanyita ukahana riu no amutua thu tondu ni arahana tara kwa outshine andu amatienda kwa outshine no menda makoro nio alpha na omega beginning and the end of everything. Ona ndungi muhe story utanarikia yaku ona tiga agakuhe yake. Yani they dominate, they know it all. Na reke ngwire nonsense tondu ona mathaa mama wikiri ni makinya na ihenya muno gethobe warikia utuikirie ni kuri riu na watumia makoragwo narcissistic crazy. Kwanza riu na atumia ni covert muno. Atumia riu kwanza riu mutumia narcissistic ni akoragwo dangerous muno tondu nginya andu aria muthuri ahoreraga agakira tabaka agakira tondu anything kindu giothe mutumia auga na kuja andu ni metikagia kugo atamburangaga muthuri wake akamutamburanga nginya muthuri ucio akaga confidence nginya ndakaria na nikio rona most of the times athuri ni maroya tuindo twao makaumaga magathie tene athuri ni kuingata maingataga atumia today athuri nio maroya mundu akauma na paper bag akite nyumba agathie anyita na ciuria nyingi muno of course no reke twambe tuikirie tondu mathaa maitu namo magukiriha mbiro ni makinyire nigetha tukiriho aya tuikirie kuria thini wa Kameme TV ni tugucokereria turari uhoro wa andu meho
eyendi matirungagwo matiendaga gukirwo na ithuothe ni turi o kaundu kau ga kwiyenda tondu turi andu na kwenda indo njega no gikiro kingikira riria kuhuthira undu uyu kumanipulate andu aria wendete na kumarehera ruo thiini wa muturire no ga feed kuma ruo riu hau hagatuika ni thina no tugicokereria niguo gukorwo nginengeria muhotani witu wa gatatu cekeri ciake haria thiini wa *317# iyo ni urahinya wakinyukia makinya maya ugekira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ugacoka gatagati ga box tu tuhe waheo tutano ri chaguo ni lako ugathura kamwe na kau kamwe kena cekeri iria ni ciakue koguo generally niwe urethurira besha iria ukwenda gatagati ka box number 1 to box number 5 no ugukinya hau wahinya *317#